1 2. Riboti ya afitha uria uheanaga mwerekera wa uria mbeca cia muingi ikuhuthika Margaret Nyakango yonanitie uhuthiri wa mbeca cia muingi utari na kihariro kana gucaira muingi kaunti-ini ciothe 47. Kuringana na riboti ino, kaunti ciendekithitie kuhuthira bilioni 535 kuma tariki 30 mweri wa Mugwanja mwaka wa 2021 na tariki 30 mweri wa Gatandatũ mwaka uyu. Gatagati ka mbeca ici bilioni 193 ciendekithitio kuhuthika uthii-ini wa na mbere, nacio bilioni 340 ihuthike hari mahuthiro ma o muthenya ma kaunti maria ni hamwe na urihi wa mishara. Gatagati ka mendekithia maya, kaunti ciaheirwo bilioni 436, kigina kia bilioni 340 gikiuma kuri thirikari nene, bilioni 12 kuma kuri uteithio wa anyiti itemi na bilioni 35 ari magoti maria monganirio kuma kuri kaunti. Margaret Nyakango aheanire rutha rwa kurekereria bilioni 410 kuri kaunti, bilioni 400 nicio irahuthikire. Gatagati ka mbeca ici cia muingi, bilioni 302 ciahuthikire hari mahuthiro ma o muthenya ma kaunti. Gicunji kinene kiri mishara ya aruti a wira iria yoire bilioni 190 na milioni 101, ikirugamirira gicunji kia 47 hari 100 kia bajeti ciothe cia kaunti. Uthii wa na mbere na kwagirithia miture ya ikia akura ciaheirwo bilioni 90 tu. Kaunti ya Murang'a irahuthirire bilioni 1 tu hari uthii wa na mbere, no ende bilioni 6 na milioni 600 irahuthika hari mahuthiro ma o muthenya ma kaunti hamwe na urihi wa mishara. Gatagati ka bilioni 13 iria irahuthikire kaunti-ini ya Kiambu, bilioni 3 irahuthikire mibango-ini ya uthii wa na mbere, ende bilioni 10 irahuthika hari mahuthiro ma kaunti. Riri kaunti ya Nyeri irahuthirire bilioni 1 hari uthii wa na mbere, no bilioni 6 irahuthika hari mahuthiro ma kaunti na urihi wa mishara. Kaunti ya Kirinyaga irahuthirire bilioni 1 hari uthii wa na mbere, nacio bilioni 4 irahuthika hari mahuthiro ma kaunti hamwe na urihi wa mishara. Kaunti 16 itiakinyanirie matanya mao ma kungania magoti, iria ni hamwe na kaunti ya Murang'a iria yonganirie milioni 520, indi yatanyite kungania bilioni 1 na 500. Kaunti ya Kajiado yonganirie milioni 500, indi yatanyite kungania bilioni 1 na milioni 6. Ingi itakinyanirie matanya ni Embu, Nyandarua na Meru. Kaunti ire na mathire ma bilioni 153 cia ene kandarathi. Kaunti cia Nairobi, Kiambu na Mombatha nicio itororoketie hari kungathia kuriha ene kandarathi mbeca ciao. Mathire maya ni mamwe ma mathina maria Margaret Nyakango oigite mathingithitie ukinyaniri wa matanya ma bajeti kuri kaunti, hamwe na uthii wa na mbere kugairwo kigina kinini, kwaga gukinyaniria cioneki cia ungania wa magoti, mahuthiro ma iguru hari kuriha mishara, wanangi wa mbeca cia muingi, hamwe na kwaga kuhuthira mitambo ya kiriu urihi-ini wa mishara, undu uria ucungireirie aruti wira a maigirira kuongerereka. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.